Your Excellency. Ndũgamano ya kiũteti uria urigicĩirie munini wa President Rigathi Gachagua nĩ ũndũ wonekanĩte kũiga ũrũmwe wa gĩcigo kĩa Mount Kenya hatĩka-inĩ mũno makĩria hoka nĩ gwĩtetera tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Rĩu ndundi ya athuri ya Kikuyu Council of Elders marĩ kaunti-inĩ ya Nyeri maugĩte o nĩmeharĩirie gũtongoria mĩhang'o ya kũnyitithania atongoria nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩ wagunĩka na thirikari ya President William Ruto. Deputy President wa tene ona ũrĩa warĩ wa mbere ĩyo kana ũrĩa wothe ũrĩ harĩa arĩ agĩkũyũ othe marie na mũgambo ũmwe. Ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere Kirima-ini ũronania kũhutatĩrwo kwa munini wa President, ateti arĩa ethĩ hihi makĩgeria kwarĩra ndama ciao cia kĩũteti mĩaka ĩgũka, gĩkundi gĩkĩ gĩkĩũria atongoria manyite mbaru Rigathi Gachagua magĩkinyĩrĩria rĩrĩ ti ihinda rĩa ũteti. Tũrĩ thutha wa Rigathi o ta ũrĩa twĩrire rĩu tukorwo thĩinĩ wa thirikari na tũmũrũmĩrĩre na tũkĩmũrũmĩrĩra na thĩ yothe ĩkĩona ũrĩa twanyitanire na tũgĩthiĩ hau tũkĩnyita Rigathi na Ruto na thirikari yothe nĩgetha tũthiĩ ũndũ ũmwe. Tũrahoya thayũ maiguane na atongoria arĩa angĩ, atongoria itu a rũgongo rwa Mount Kenya, atongoria itu mũgĩkũyũ wothe harĩa arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arie na rũthiomi rũmwe, arie na mũgambo ũmwe. Nayo ndundi ya athuri ya KIAMA kuma gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thika nĩ mahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ kuma Kirima-ini kũnyitana makĩũria atongoria gũteanĩria ũteti ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngacio siblings acio mareta young tax onacio nĩ mambe metere mĩaka yo nĩ gũkinyia ya Rigathi. Rigathi ti mwanake nĩ mũthuri ona makinyia mĩaka ya Rigathi. Ndeto icio Rigathi araria na ona uguo makaragia ni tondu matie marakinyia miaka uguo na matio ndeto iria Rigathi araria nikio maramũhĩngĩca. Reke tũnyitane Mount Kenya twĩkũraihu mũno ona korwo no campaign twambĩrĩria ya mũru no kũharĩra gatagati. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte atongoria kwaria na mũgambo ũmwe no yo njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ mahota kũmathĩra mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũthii wa na mbere. Arĩa me harĩa igũrũ nĩ mekwenda maikare thĩ marĩ othe atongoria arĩa othe athure na maiguithanie tondũ makũiguithania kĩrĩma gĩgũkorwo itiganite tamaiya nderu. Na mbere ya meja nĩ kuga atĩa bũrũri witũ rĩ ũmũthĩ rĩ kahũa gaitũ nĩ karona mbeca njĩra cio nĩ gũtiga kũnyua njohi, gĩthomo nĩ kĩrathomwo, maũndũ macio nĩmo major things na andũ acio mena solution ya maũndũ macio ifonely no mautera hamwe na mautera manyitanĩte hamwe no mathĩna macio mothe maitũ na nĩguo twamera matige mbara icio itiratũteithia guti mũndũ ukaheo medal nĩ wa mbara icio. Ihinda-inĩ rĩu amwe a ateti arĩa marũgamĩte iturwa-inĩ citiganĩte gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mokĩrĩire arĩa makoretwo makĩregana na igeria rĩa munini wa President rĩa gũcokanĩrĩria mũingĩ wa Mount Kenya. Atongoria aya maugĩte atongoria arĩa athure mabatie kũmathĩra mũingĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere handũ ha gũtheremia ũteti wa ngayukano ũrĩa wĩna ũhotekeku wa gũcokia gĩcigo gĩkĩ na thutha maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere. Tire mĩgũnda mĩnene itũrekega no na mũndũ kwa mũndũ na ciringi na kura yake ĩrĩkagia. That is one man, one vote, one shilling. Tutikuonio atĩ twagĩrĩire gũsapoti mũtongoria witũ wakinya hau. Ithuĩ tukahota atĩa gũsapoti kana turonio atĩ mũtongoria akinya kiwango kĩu kĩnene twagĩrĩire kũmũhũra. Na nĩ tũkwenda kwĩra arĩa marathondeka njama ĩno nĩ tũramĩona tũtiria kĩgu nĩ tũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na Gachagua ndarehera gĩtĩ-inĩ no ũrĩa ũgeciria no eherie Gachagua 2027 ariganirwo nĩ kura yao. Itana nĩ tũramenya mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ aretha Uhuru mageithanie tũrĩanĩre nyũmba itũ icoke hamwe.